O niguo maundu marahana gathathaitĩ-inĩ ya Mũgũiri 5 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu rĩrĩa arĩmi maraugire ciaigana nĩ ciaigana na rĩu nĩ mekũgayũkana kuona atĩ makoretwo makĩrĩha mathirĩ marĩa moetwo nĩ ithĩi iria arĩmi mateanĩirie kahũa na koguo makoretwo makĩamũkĩra marĩhi ma igoto. Nĩ waigua ta ithĩi ithano ciathire na mbere na kũrĩma koguo ithĩi ici ithano ici irarĩma nĩ ũndũ gĩthĩi no kinya gĩgĩkorwo kĩna mathirĩ gĩakoragwo kĩnamo. Rĩu ithĩi ithano ikoretwo ikĩrĩhĩra icio itararuta wĩra. Gĩtũmi gĩa tũtũre tũkuanĩte ng'ong'o-rĩ nĩkĩ na ithuĩ ta kĩboi twĩna gĩthĩi gitũ nĩtũhota gwĩtuĩra kahũa gaitũ. O arĩmi aya nĩ mathiĩte na mbere kuuga atĩ matiakuruhanirio hĩndĩ ya kuoya mathirĩ maya makoretwo makĩrĩha kwa ihinda iraya na magaikia mateta thutha wa aruti wĩra thathaitĩ-inĩ ĩyo gũkorwo matekwamũkĩra mĩcara yao. Gũka na gũkũ kũrĩa tũrarehe kahũa mathirĩ nĩ macio tukaigua nĩ gũkombirwo mbeca iria tũtoĩ cikombetwo atĩa. Thutha ũcio arĩmi nĩ maratabanirie gĩthurano na maracagũra kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra thathaitĩ ĩyo kwa ihinda rĩa thikũ 90. Stephen Kamau arathurirwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩyo. Ũndũ ũmwe ngwamba kũ promise arĩmi nĩ atĩ we shall do the best nĩgetha harĩa njugire Friday mbeca cia mũrĩmi cigakorwo bengi. Kĩama gĩkĩ gĩa thunyo matanya maitũ nĩ gĩtũthondekere o mũndũ gĩthĩi o mũndũ o ũrĩa macagũrwo o gĩthĩi kĩrĩa mũndũ acagũrwo arũgamĩrĩre atũthondekere gĩthĩi. Oho mũnini wa Cibũ nĩ aroririe arĩmi makorwo na ũnyitanĩri harĩ ũrĩmi wa kahũa kuona nĩko kamaheaga ũboco wao. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wacuka wa Maina. Ũngĩenda gũthiĩ kũraihu mũno maka